kindu ta kile kontu kwa mipira teno hede ya mahinda maya mote tini no hede ya mare kikuhituka gutiri kindu ta kiu tucoka kuona Beũ njithia maugite mabatarite ni mundu kumanyita guoko na kana kambuni ingi ingira kuramata mibira no matura-ini makiuga mari na mwihoko ni kuri na iheo ikomereirio ni mathina maya mothe na ibatie gucangarara bururi-ini undu umwe na kimabũrũri. Ni mamwe ma mathina na mihinga iria ikoretwo igitunga mbĩtĩka cia mũbira thĩinĩ wa icagi itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru thengia wa gũkorwo kũrĩ na kĩgĩna kĩigĩtwo keheri-inĩ thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na ũkũria wa matũra nĩkĩo CDF handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro TV kũmbũra mbĩri kuma Fagaria Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thegio muno mundu gitwo Robert Wamaina na wira murathi na mbere kuruta kuria mwena wa Naikuru. Na riu tugucoka haria tuma haria ha matonyo ha turakura gitumi gitu na makoimera kwenda fosho wanyita na riu ona mundu rero rira muthako nake no imana kindu ugikinyaga no mukoko kana kindu nawe tondu magithako kiragiro kiuga wa Chelsea o Manchester kana wa kirabu kire togweta guku mashinani o haria ugigweta ukoiba na kanya muoku ukorwo wi mjanjo nawe beta ukoiba na kanya muoku ukorwo wi mjanjo nawe no horo tuga wa kuigirira hanini ni de jorwa muna ya kuigirira ya yonete jira teori ditigagwo dimagira ogwo afu haduta bull fighting kwa jana kuria Kakamega ri I think in a big place ya ukoro ukihadu chance ya ukoro makibetera ng'ombe uko jero abetera ginya ng'ombe kanona aria niru athikiri gwito cock fighting rukata hokaga tiriri tugaga tiriri kwa Inooro atirio togitheri wanyita kogo tiete no mufira wa maguru uria wikaine muno kana the major sports nikuga ati o mundu uyu ndu wanyita o sport uyu haria wendete heredo mendete tennis muno heredo mendete basketball haria ngimendete horo tocio oiga wa Formula 1 yani nikuga hena market nyingi muno to mwe no mwe na ningi ngirora ure mathako wa ngurani ri he mari ukoraga mena uhuthu wa kuigire namo na mangi bakoro mena ulito hanini koguo hena diversity wanyita ati hena njira nyingi cia ukoro kiigire nacio thiini wa shabiki.com kabisa no ririkane gikuyu ni ugire yagwa tukenyorana bosha yagwa tukenyorana na nikio ithu turagwitira na shabiki uke twenyorane dukaumira leo naki niguo tukithi na mbere tukigira kuria mwena wa Nanyuki na kuria ni tukari tutagwo tumaguru twa ukurutuka na kuria ndo matuta gurutuki na githugu tushitaga skating na kuria ndo wa mwanya ni ati ciana kuma matura matiganite ma county ya Laikipia kuma mwena wa Moran kuna mwena wa Speedy kuna mwena wa Kinaba ona kuna mwena wa Rumuruti kuma Nanyuki na Laikipia othe handu ya Ruma makiria macia na igana rimwe ira ari kuria kiharo-ini ukuru igithi na bena mashindano ma kiria tukoro tugitaga ni skating na Afrika ici odo da kurera ire makiria macia na igana rimwe kuma matura matiganite muroto munene ari kuhesha na ici mieke igana-ine thengia ukuru igumirwo ni moyo tumatiganite ukiritikana ciana iria ciumite family litari no hoti munene wa kibesha oro hamwe na iria ciumite icigo iria igumirwo ni ho kwa utiri ta Onmora negiti na mweke wa gushindana na aruna ao aria maikara kuria gutari na mathina maingi ito ni Oromoran kuri bara nyingi na nginya iharo cia guskatira gutire nginya rami na nitukenete ni undu wa ciana citu gukorwo iri guku mundu toimaga uga no nyina urugaga wega na nitukenete tondu ona kugera ubumbuvu ucio wothe ni twahota kugiana na twana twiri twahota na mbemwe mwe uguo ni turakena tugacokeria compassion ngatho ni tondu ni irakuria iheo cia ciana citu na ni irathie mbere ndikuwa ni muthako wa itonga tari andu makoragwo andu metikitie gutie mundu tangithaka muthako uyu ona ciana icoro na haha ciumite kundu mashinani na uko Ormoran Rumuruti Sirai na keke na moke na ni mahota kuthaka koguo ni tumaheaga training every time mahika cukuru tondu me cukuru tofauti tumatwaragira training ya skating yoko umari mashinani. Hii mchezo inatusaidia sana kwa kutuequalize kwa watoto wenye kwao yani wamekaa vizuri na watoto wenye kwao ni needy. Si 1911 years final. Tukiwa
kuri kino gya ciana nyikito ko tukigira kuku mushie wa Nairobi kule kwa mathako ma ndutano cia ngudi na ici nä mbirika iria ciakorwo ikirehe athaki kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri o gũkũ kĩharo-inĩ na kũrĩa mũthaki ũgwĩtwo Vivian Atieno arahotire Sarah Mutindo. Ĩno nĩ mbirika-inĩ ya women's flyweight kana atumia arĩa matarĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Coke tũthiĩ kũrĩa mbirika ici ciakorwo igĩthakĩrwo mwena wa Thika Social, nake Sylvia Obwamu wa Nairobi arakorirwo akĩhotwo nĩ Immaculate Olwejo wa Siaya. Nake mwena wa arume bantamweight ni haria gatagati-inĩ, nake James Kanyi wa Kiambu arahota Karif Adelian wa Nairobi. Isia birika ici cia boxing tuko na bethi ona haria githura iginuka nĩ na birika cia muno cia andũ mararwa ngudi na ngeciria ni appreciation ya boxing tokorwo nene ukiringanisha na muthako wa mufira, but in reality not to be the Kenya Boxing Federation eka udureka urukana ni ati mathako maingĩ gũkũ Kenya o tiga mũbira wa magũrũ na ningĩta volleyball together hau kabere nĩ ũkoraga andũ magĩrĩire gũthaka maneneha. Nĩ hinya mũno ũkore mũthaki wa under 15 kana 12 years agĩthaka mathako ta maya. Nake riguaga hingo ciothe twathi guthaka twikaga wega Africa, East Africa, lakini twathi kuria nja tukahurwo ũru mũno tondu andũ aingĩ maikagira thĩinĩ wa mũthako wa boxing at their old age, over 25 years, over 23 years. Koguo akora basic zero arathoma thaa icio ri ukiwa kinya 30 years ri no njia kono anake orana ngia thaa icio ati Nico Koth arathi kuria thĩinĩ wa Olympics akahotwo ũru kana mũta Elia Joy no macoka gũkũ Kenya mũndũ werekeire 40 years no arahota ndio wa miaka ĩkoretwo ho hau thĩinĩ kũrĩ kuga atĩrĩrĩ mathako macio tũrona thaa ici KBF Kenya Boxing Federation ena wĩra mũritũ mũno wa ku make sure atĩrĩrĩ how can we start at some early age tondu tutigiuga atĩrĩu oro nĩ ũrateithia thĩinĩ wa icagi citũ, of course discipline and all that, no akorwo nĩ gũthaka professionally na gũkĩria federal itũ ya Kenya na njĩra njega kũhunja no mũka twanjĩrĩrie tene. Mĩaka ya hau kabere boxing yarĩ pastime, andũ mathiaga gũthaka boxing tondu matirĩ na ũndũ ũngĩ mareka, tondu social hall iria ciahũthagĩrwo nĩ mũthuru wa ũthiĩ harĩa Makongeni na Ikuru. No nĩngenaga mũno nĩ wĩra warutirwo nĩ the former minister wa sports Mohamed Echesa, tondu ndirikanaga 2018 twathi nake Commonwealth Games, only one Kenyan no wa qualify kũingĩra quarter finals, no Tanzania yarĩ na athaki erĩ arĩa makochagwo nĩ Mũkenya. Na atũria ũrĩa tũrona ũhoro wa boxing nĩ tukiuga nĩ kũrĩ thĩna mũno management ya Kenya na coaching ya Kenya, ona itakwenda kũgweta coach ũrĩa warĩ ho tondu arĩ mũrata wa kwarĩ for more than 20 years ũgĩcoach national team ya Kenya na tutirakĩra quarter finals. Mũrata gweta gwe tutikumũgweta tondu tona ũgĩcamania harĩa nja na nĩ boxing na wa Kenya police ahota kũnyumania no nĩ aremenya na changes igĩkwo ona gũtuĩka tutirĩ tũrona maciaro no gwĩciria this is part of the success ati tukwanjia tene guthaka boxing miaka ĩyo nigetha mũndũ agĩkinya 20 rĩ already wĩna exposure ya gũkorwo thiĩte ũgathaka na kũnja. Ngũririkanie atũingĩra kũrĩa gwa shabiki.com twakorwo twĩkũhe 100% bonus 100% bonus. No ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mbirika ici cia mũthako wa ngudi cia mũndũ wothe mũthako wa ngudi nĩ kutua itherũ mũnĩ ahũragwo na nda kwĩmenyerera kũingĩ na mũndũ ũgakorwo ũkĩmenya mũthako waku nĩ ũrĩkũ. Rĩu niĩ ndiũĩ icera ũthaka badminton ndĩ thukuru college ndamĩonire college ngĩthaka hani tondu ndarĩ mwena wa football mũno no ningĩ ndamĩonire college by the way level ya college ti mũno tondu ndia perfectire harĩ na andũ mathakaga wega nĩo twaheire mweke ũcio na hau nĩ mũciri wa gweta ndarikana by the way ũhoro ũcio ngudi na ihenya mũno kata coach ũcio aragweta etagwo Benjamin Musa athire Tanzania akĩrutagĩra mwega nao agĩcokio Kenya thaa ici na nĩ ngũririkana ũndũ ũmwe tuonire warĩ wa kũmakania mũno hĩndĩ ya Olympics irathirire atĩ ekana etagwo De La Cruz kuma mwena wa Cuba na very experienced nĩ athakĩte ngudi kahinda karaihu mũno. Rĩu hokire Mũkenya ũmwe wetagwo Elia Joy mathiĩ gwĩka draw agĩkora kanda ĩrĩa mekĩrwo nayo rĩ nĩ De La Cruz. No De La Cruz ũyũ rĩ amwe thĩinĩ wa kambĩ ĩrĩa mbere makinya rĩ yarĩ selfie ndona mũndũ ndĩroka njiguaga wanyita koguo nĩ akena mũno no ningĩ draw yekwo rĩ kanda ĩrĩa nĩyo mekĩrwo hamwe
halafu athi na kaje guthaka tondu it was very heavy ni celeb na mundu ramu idolize akihoto raithi muno riu audio gatiriri ni nduraga njigua goro wa kadeno ndimuthoma gad mwayo thakaga for more than 20 years ndimuiguaga tondu guthaka around 17 ajiri kumekana internationally uyu idio aramuigua ari icagini macoko na kethini wa Olympics no niko turigatiriri hena wira muingi muno wa ku make sure ati twajia tene of course nejo inodo good ni muthako very sensitive neko hera shuria nyingi muno ria ungi introduce thini wa eri kenyini but we can borrow the models ya kuma mwana wa Europe ula meka nigetha make sure ati ni marakiria good wega young age no ningi kwina safety measures ni undu wa ugima wa mwiri wa ciana icio mathako mothe professionally mundu eragwo inonete video ya opponent waku umenye uria rwaga aingi itu mathia ona matonete video urathi kurwa na professional uria ukuwi ati guoko kwa right gwaku nikuo kuritu wega uikagia gudio but ni twagaga exposure yo kana tukaga mweke wa gukorwo tuthomete opponents itu wega Ethire tuko tukima cia muthako wa ngundi no ukorwo wendetwo ni cameraman wako gwitwo James Mwangi tugirehe muthako wendetwo ni mundu gwitwo Philip Mushiri muthako wa golf na kuria mwana wa kirabu gia Karen Golf Club kwa ino makiria mathaki igana rimwe hira 48 aria marakorwo magithie ku ukorwo magika kiruta ni guthaka mbirika cia ukorwo makihariria kana magiteithiririo ukorwo makiagirithia ugima wao wa meciria na mwiciriria wao kindu tutaga mental health awareness isia ukorwo tukirehe can't preach water and drink wine. We must show by example, and the only way we can do that is to be present wherever there are sports people. Na rutura ko tukario horo wa ugima wa meciria ona ko ndaririkana riu natiga muthako wa golf nduri thina uguo muno no ni kuri discipline natiga muthako wa golf nduri thina uguo muno no ni kuri discipline cingĩ tukorwo tukionete athaki makorwo makiaffect muno ni uhoro wa mental illness yao especially muthako wa mahenya athaki aria mateng'eraga muno ni tumwe magiface on issues icio do you think initiative andu a golf marakorwo makioya ni initiative andu a athletics magĩrĩire mĩaka ĩrĩa tũmĩthiru na ũngĩrora kata ũhoro ũcio tũraria thaa ici hena partnership ĩrokire gatagatĩ ka NOC Kenya National Olympics Committee ya Kenya na thibitarĩ ya gwetũ ya Chiromo nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũgima wa mwĩrĩ wa kĩmeciria wa athaki na nĩ wega atĩ NOC ikorwo ĩrũgamĩrĩire mathako mothe marĩa makoragwo member federations cia mathako ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ndakena ndona atĩ by extension nĩ ũhoro nĩ wakinya thĩinĩ kinya wa mũthako wa golf no kũringana na ndaiguire akĩaria last week Francis Mutuku ũrĩa arĩ we SG Secretary General wa NOC Kenya nĩ atĩ ũhoro ũcio ũhingũrĩtwo kũndũ guothe rĩu nginya ateng'eri nginya athaki a mũbira all disciplines under NOC Kenya nĩ kuuga atĩrĩrĩ tondu ũhoro ũyũ ũrario nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa tuonire magĩthiĩ thĩinĩ wa Olympics last edition ya Tokyo Japan nĩ hekĩrĩirwo mũno ũhoro ũcio wa mental health tondu kwarĩ na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 some people were so destabilized no nĩ kuuga atĩ hau tũkinyĩ thaa ici toguo mũtaaramu ũcio aria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa meciria is part and parcel ya andũ othe akoreta haha tũrĩ kata mũndũ korwo imĩte mũciĩ gwake ndũngĩmenya mũndũ kĩrĩa cemania nakĩo na kũu nja koguo nĩgetha ũgaconcentrate wega rĩ na mũkorwo mwena ũcio arĩ a good initiative Mushiri he kĩndũ ndĩrenda warĩrĩrie no reke warĩrĩrie ndathoma gastori gaka nĩ ũhoro wa mbĩtĩka cia mũbira wa gunya na irarĩ kũrĩa ici ciĩtagwo gĩkombe kĩa Enterprise Cup na kũrĩa timu ya KCB irakorwo ĩkĩhota timu ya Strathmore Leos ĩrĩa nĩ ya cukuru wa University wa Strathmore na pointi 34 kwa 25 na kwĩgatĩra tigiti thĩinĩ wa quarter final ya gĩkombe gĩkĩ kĩa Enterprise. KCB ĩrahotire Strathmore na ĩraumire thutha nĩ ĩrakorirwo ĩgĩbunga try ciayo cia mbere ndagĩka-inĩ ya mũgwanja na cia mũico irakorwo igĩbungwo ndagĩka-inĩ cia mũico. KCB rĩu mekuo magĩcemania na Blackbird kana Mombasa RFC thĩinĩ wa semi-final. Na tũrĩ hau ciĩgiĩ It's a game of rugby. We'll just work on the things that we haven't done very well this week and we did very well last week. I mean, we have to just get our consistency to finish the Enterprise Cup.
ndira twalia wa mwisho na kwa mwisho akona kaka mundu gwitwo James Kang'ethe na ni muru anyina ogwitwo Joseph Kang'ethe niki mwana rogere poli gweria treri thini wa report ya Titus Kasuve ni mwana wa mucirio na kenejwe ni masemana ngaje kundu aroigira the head wa ukinya thini wa football na oigwe marefari mariga kuthie guthakithia some regions in this country. I think ni undu genetic thini wa Kenya na rugby muno uyu kaine no horo igie brotherhood manyita uyu kaine muno no horo ucio wa koroheno rata brotherhood yani ni mariritaga na in a very cordial way no ningi urocio kama kia muno kiri andu baroranagia tondu piodo tuonaga muno thini wa muthako cukata mundu igire na hinya guciria ndo frustrations cia kodo cia ukorwo mutireka wega kana ku perform uria murenda no undu tocio ndwagiriire gukorwo kirehwo sports ni guciria na nikio no kirekirira muno uhoro mental awareness nikigigituma wahotwo karakara kayo kingira muthako-ini uyu utekumenyaga no nginya kuri korwo na muhotani na muhoto wa ngucanio iyo koguo ugakorwo wi ready kwanjio tene na mathako-ini matikaga serious muno uhoro wigie discipline rugby uheagwo kadi ukamba kuma nja for a certain time ginya uka affect results cia timu yanyu nikio igwa discipline is very important thine wa rugby football waheo red card uthiaga fio ngucanio na ngucanio next ni go suspend so it's a matter of importance awareness athaki makorwo makimenya uguo kumotene no me kata tukiari horo wa timu yo ugu muciriari horo wa frustration ugithikana akore tuhena timu cikite wega kahinda karaihu cigacoka the hanini tutarungira timu ta KCB wagweta riu ni Enterprise Cup na maraingirire moimete thini wa Kenya Cup kuhotwo after korwo mena title miaka mingi Kabras moya riu ni round ya mbere ya Enterprise no ngirora mathakira timu ya Lions ni marakuhiririo muno kuhotwo ero ti KCB ria tu by the way na korwo thakingi ni marathakira timu ya Kenya Simba ira hari ni wa Kuri Cup ira yukite in the next few na hii no call frustration teo tungigweta tugi atiriri baki bakoma mamerete kuhota wega na kwa marahotire no ningi ngirwa ni kuruta wira mune marutire makinye hau I think it's something that is happening no ningi tugwetera tuone atiriri to ndaigua koja kiaria hau olaga akiuga atiriri rawe wira murito tuone kana magwikaga tondu maingira thini wa quarters hari turimenya hena timu ile ya guthi timu za Kabras ni korwo kiingira ntureho kondu tocio timu ta Menengai Oilers ingire nayo ndio kana ule mekire thini wa weekend ni kwani ati we are expecting it's going to be even tougher kugira thini wa quarter finals thini wa kombe ya Enterprise ni goragwo na insider committee ya sports ya KCB tondu unamenya KCB ni sports timu ciothe thini wa rally na mare rugby football volleyball na mundu aheagwo budget ile yothe akwenda no ungikorwo no kurigia in terms of performance budget yaku nerengagwo koguo gwiciria thutha wa KCB gukorwo mategwika wega Kenya Cup ka budget negeke ate rikana murali wakwa ali na bili kunyamukira kuria wa 22488 wa social media ragora Facebook @Inoro TV, Twitter @InoroTV, Instagram @InoroTV na nyingine bure kuria kwa John Karawanjohi kule ni Facebook John Karawanjohi Twitter au domena @JohnKara_Wanjohi Instagram. Takutuikedia tugushokereria kaida gatari kuraya. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha? Music and so much more. Okay, twihama tu wetagwo Dhahabu Plains phase 2 phase 1 yathirire tukahera takuridi ciothe tukaneana ciothe tourism guku ni ukirite na njira mikawa ni irako muno ni hakuhi na Thika town ni hakuhi na Embu town na ukenda guthii Garissa no guthii Garissa na Machakos ilio haha haya basi riu nike ngwire Dhahabu Plains phase 2 kuria turendia no ti bro roti cia Dhahabu Plains matu phase 2 ilio rabukaga na 1,170 riu uraheo mweko wa kubuku na 50,000 peke yake.
Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Mr. Bishop Mehere kuo. Wani weo. Jumete agency ya security. Mr. Mehere. Kwina grow pipes yo kuona. Yes. Arafu nirona goko goturimite citagwo grow bags. Gitumi kire giatumire twanjie horo uyu twendaga nigetha tuonie andu uria mangire makinyona reme tauni. Andu aria matai na migunda minene ati no mahote kinya kurima kinya mena ga space kau kanini. Thengio muno murori wa Inoro TV ni hinda ringi tuko tugithii na mbere na tabarĩra ya kumbura mbere tukambete guthiite hanini gukura tumae no ndu twako tugicokereria na riu tukwamba tuko tugigire kuria iharo-ini cia muthako wa moko iria metaga handball na goko timu ya NCPB ino ni National Cereals and Produce Board ino no ikundugiwa ni timu ya bodi iria rogamirira irio nyumu wendia wa irio nyumu uguri na wendia wa irio nyumu igukorwo igicemania na timu ya GSU thini wa semi final cia bitika cia atumia ici ni thini wa bitika cia ligi ya bururi ya handball. NCPB irahotire timu ya Nanyuki na pointi 23 kwa 20 nayo Nanyuki ni ikoretwo ikiruta maguru ngunia kuona hau gabere akoretwo igikorwo igicindana timu ta ya kirathi kia NCPB. Isira NCPB GSU very fast na ni muthako ukoretwo urite muno ko kaita karaihu na ungirika kumeria covid yokire kata hena mathako thini wa bururi uyu maikarita mora tuhubiria horo wigie handball tugiria horo wigie muthako wa hockey na it's good to see them back again magetha kathaisi at least tetoki handu ha mathako make mabururi tutikorere muno ri gwiciria KCP NCPB ni makoretwo mena kahinda kega and we think they have an upper hand thini wa muthako ucio very fast ingiheo kamweke ga ku manage mathako guku Kenya ri he mathako ingikira age limit tondu umenye kuma riria covid yarugamirie ri ati mutire mwacoka kiharo ni hindi murang'ang'ana gucoka iyo ni miaka iri mathako mateguthi na mbere ni kuonania as a management mutirari na bata muno na ligio na korwo ni sponsorship mwagite ri ugaidigi thakagwo ni secondary schools kana universities ni easier adwa universities gucamania mena school bus ni mekuma cukuru yo mathie wege nigetha mathako mathi na mbere no kuiga mathako miaka iri ni kuonania ona sponsor uri urakwenda ri ndina agency ya ukorwo gicoka kiharo-ini na ihenya. Umuri wa Inoro TV tuko tukiruga imwe kwa mginya koria tucoke iharo-ini cia mubira riu haha tenda kwaria cia ingwe kuri timu ya AFC Leopards irakorwo ikiuma draw ya bawe mukwe muna timu ya Kenya Police ngucanio ya ligi ya bururi Kenya Premier League irakorwo igithakwo muthi wa ira. Timu ya Kenya Police nina abire gufunga dakika 37 wira muthaki ugwitwo Duke Aboya thutha wa guthaka muthaki mwega wa kuhutaniria guko nake mundu ugwitwo Kasi Odhiambo wa AFC Leopards agiteithĩrĩria mundu ugwitwo Elvis Lupia gukorwo kimuhe pasi njega na Lupia arakorwo agifunga. Nao Police marakorwo magicokia bao ino ya ingwe thutha wa muthaki wa Kenya Police kurwa akigwithio. John Makwata ndio arakorwo agifunga bao ino na aratuma kipa mwena uria ungi Kenya Police no maabire ufuga
Dikabuya no abiro ufuga dikabuya ndatigite kali Bag Sharks aicoka yuka timu ya Kenya Police. Kenya Police magurite muno athaki marite karata magacenjia coach mageka kina ki. With the fortunes change for Kenya Police. Guthikairi ya coach etagwo Sami Pamzo Molo akiaria na roiga ati thina yao thaisi ni gukorwo ni hindi araigire thini wa kirabu guci no ni wiki yake ya keri agikochite timu ya Police FC to gwagweta ne twagwetete hindi ati ni akoto na thini wa Kenya Police FC gucenjia muno gucenjia thaki gucenjia coach tero roigire ati aroigire gucania yo mararemereirwo o daika cia mwisho 20 minutes na roigire ni undu wa substitution ile arekire hau thiini aroiga ati ndari aramenya na fio na thaki yake ni undu wa the many changes thiini wa timu nwana tondu coach yake hera marari na George Bobby Ogola a fortnight ago oko yotisa Pamzo Omolo na Musa Otieno ni geta kinya gimuno thiini wa timu ni gijoke muno wa AFC Leopards yugi atiriri AFC ni moraretie a clinical example yori horo wa kwa imwana nini itaikaine ugachikoach okahora ule magika ungirora thini wa AFC Leopards thaisi ungiria ndo ingi athaki AFC ni ari matike kwira thaisi timu ya Kenya Police ina all the best names you know ngota Dikabuya ucio muthaki wa Harambee Stars arwire mwana wa Zambia by the Ataro Sharks haria ungigota muthaki ta Francis Kahata is a household name thini wa Kenya thini wa Harambee Stars Harun Shakava Musa Mohamed aciothe ni athaki acio mucira gweta angiorio no hari oro age limit no ningi AFC Leopards mena coach wao Patrick Osems imoranitie ati hihi no uke timu yehere athaki yothe ningi wake weru na with patience timu yake ndukata mushiri ndida heka ududronire kama wanya muno na murekedu akwa adirikania. There was a very special moment katika mashabiki ya AFC na mashabiki ya Kenya Police. Nige tuidika tumenyerete kuria ni mahiga hiya na leo ni drone ga thigari shikarete haha na cio cirahura kabadi karia kao kiuraga niru mashabiki ma no ma AFC ri mahani tari omana huriro kariburi undu wa mbere urangenirie ni transport ire mashabiki ya AFC marahuthirie guthike haro gwiciria ni fair magaga gukorwo magithike haro tondu ria mwisho kuona mundu acuhireire Land Cruiser ya borithi agithia kirugaruga ni gukena gwiciria ni tondu hindi ya maandamano nirio tuonaga maiyuritio ku thiini andu magitwarwo igoti-ini kana magitwarwo police station no riu ni maragikuirwo maraheo lift guthii Nyayo Stadium na kuiguithania kou but gegweta icio cia AFC Leopards hanini ri ni gwiciria the rebuilding AFC Leopards mareka ri ni rahurwo njeki muno ni gucoka kiharo-ini kiao gia tene tondu gwiciria ni matete ngemwo na kuma macoke Nyayo Stadium isia hii ni reciria itemi ya Kenya Police ukorwo makirehe mashabiki kiharo-ini kiao ni timu ingi ikigeria tunaona tasi kama kigeria na magitumira different means tunaona Sofapaka but do you think Kenya Police not being a community club unahita kuwa mass fan base yao ndari kiharo mwe yocio Kenya Police mahotire guciri yao mathaka timu ya Vihiga United thini wa Utalii Grounds a Nairobi na netha mapromote kuma National Super League kugira thini wa Premier League na IG Mutiambai ariho na twatori na kiatwiria atiriri the big aim mena ni ku make sure ati uhoro wa muikaraniria wa borithi na raia ni kwagiririo kuhuthira kirabu gia Kenya Police FC no ndo cio turawona by the way is a big achievement kuona ati raia na police no maikare magakerera muvira na hatari na that kind of tension ni ndo wa fata muno na ugira ginya sponsors ula mugore makijita sponsors pijaga ula makore magithaka muthako wa thaisi ni kuona ni atiriri outfit yao ni mukite makaruta element ya utuika ni police na magithako kona gadita any other club koguo hii magikaga wega they can build a good base ya mafans na timu ige something that has not happened mona timu ya Ulinzi Stars todo niona ngurani wa thikiharo magithaka timu ige cia raia I think police are moving in quite a good pace oro ige kure orocio wa urumwe thini wa kiharo na mashabiki ya timu ingi kata shabiki umwe tu joe wa Kenya Police na akoragwo ari muthigari wetagwo Mutweri nitucemanagia haria Radimawe thutha wa game ajirire ate anene ao ni ma encourageaga muno when you off duty thikiharo gashabikire timu so gwiciria niguo marahota kwe mass mafans kuma kuri thigari icio ciao aria matewira magoka stadium muthenya umwe undu wa kugania na timu ya Kenya Police ni ati timu ino mwaka wa 2016 twathaka nayo dishukuru mathaka hari division 2 twathaka no hau ni ndio kuria mabateire kinya riu mathaka Kenya Premier ndio timu itu ya shukuru kuria yatigirwo no baki metiganirie wathiro wathire na riu na tulio mudini wa ihoru
tutiri akenu muno ndu akuria tuta Indo Championship ona thaki Kenya matire mare marakorwo makihotanira mid ya dhahabu mbirika-ini ici twakorwo tukigena muthaki gwitwo Kipsang uria akorirwo akihota mid ya rukufu na nyingi twari no ngi gwitwo Kibet uria akorirwo akihotana mid ya fedha ihenya ya mita 800 isia tukireria ihenya tugithie nigu tugithie ndira tuthie ha twareria horo wa Omanyala niki Kenya Indo Championship ni jero kikaga muno no but Ethiopia niki mara dominate ugo rukufu iyo wakwata niyo itagwo bronze good ni na hinya muno jigatire kata I think tutiri twa maya attention ni magereire tondu ngirora on the other edition tuthiekire wega na the big names tari goro mushiri tutaingira hanga muri atiriri akina Faith Kipyegon marari kutodo ukirora distance tayo ya 1500 unamuona ona Sifan Hassan mwana wa Holland tutamuona kuo kwa gweciria atiriri na Canada ditomuno thiini wa mwaka uyu ri hii no kitu tano na adakia ya goli magithi gutengera kuo ari aingitwe na Ethiopia no capitalize makoromena very strong squad thiini wa mahenya macio na hii matodominate ugu gweta aha niho gwiciria ria mbere biu thiini wa mahenya maratengero thiini wa thi ukaga Kenya haria gacumbiri-ini no yu ni undu athungu makoragwo makienda muno nikio matuire macenjetie format ya mathako ni kuririkana tene gutua ngongo cross country okaga mwaka magicenjie gioka miaka iri na ndiraigua kwi angi mara propose yokage miaka ena ni undu wa dominance ya Africans thiini wa mathako macio ugitua kurora challenge iria meka kure European Tour challenge ni meheragia muno mathako long distance 5000 10000 mwisho ikinyaga 3000 nigetha mathako maria mareka wega muno maya gwiciria Kenya matigereire muno isia ne gweta ati mwaka uyu kwina World Athletics Championship kuria Oregon America kwina Commonwealth England hihi rigi the star athletes ya Kenya ni maronire handu hakwamba gucenjia format ya training yakwa ni ndu akiwanja giki kinini ri ekethio na mbere kwihariria target yakwa ikorwo iri the main race World Athletics Championship no digwiciria ni ratma tuthie uru ona gutuika undu wa mbere tutire kiharo tungitengerera this short format ya athletics Omanyala 6.62 then one hit akinya semi final ri second digression na ugirora Omanyala yako na season yake ajiririe wega easy 60 meters adu matika confuse na 100 meters ile tengeraga kwa Omanyala agithio igira atiriri tondu ni ihenya iguhiri arenda kuri guthira ku improve kick yake uria jagiriria koguo no korwo ndaneka wega muno guku thiini wa World Indo Championships no ninge korwo ria rahuthirire hinya riu kwihariria na ninge kuongerera kick yake kwanjirira ni undu wa the main race ile ari nayo ni 100 meters ndaigwira kiuga ati this season arenda tengere 100 meters na tengere kinya 200 meters koguo tondu ni ha 60 meters eraga no wastage of time no moko kwa na almost a perfect start ni arageria kuongerera na hinya riri no ninge main focus thiini wa 100 meters koguo tutingiga ni gute muno mwena wa Omanyala afu direciria Omanyala first agitengera hits inere atengerire wega muno nigetha hitie number 2 gwarikirie na gwiciria thungu ni mari game plan igi tricky muno tukareka utengere wega but semi finals inere tugagucenga tondu thungu aria acindire ri ni mukire gwika wega muno thiini wa gucanio cia semi finals wathire na 6-5-4 ukarigwo niki ekaga hits ini ataguthire time yo gwiciria yari game plan ya kuingira final na kuhota rigi asante sana ndira kwabe gutore kuria mwena wa Catalunya kuria ni fulini wa Spain na kuria mashabiki ya timu ya Barcelona makoro magitwira foka baka na timu ya Barcelona kuria kihota timu ya Real Bernabeu ukagura kiharo kiega kinene kuma Xavi oya utogori wa kirafu ta coach ni legend wa kirafu na ni akoretwo agirehe inspiration thiini wa timu ningi signings yake ageka very strategic ukirora kata thiini wa like biriji tuburite haha nyingiri tutigite kuweta muthaki witagwo Ferran Torres muthaki witagwo Pierre-Emerick Aubameyang tondu they are the X factor thiini wa timu ya Barcelona thaisi umwe ala kuingiria haha uyu angikaingiria na Taubara ni araingiria wega muno kuna ni atiriri they something fresh thiini wa timu eno no ningi ndo igatiriri it's right ando a Premier League ora marateithia Barcelona na riu ndeto tuko tukirora no urathi na mbere ukuru agikuga kana aitongoria kuria ligi-ini ya Ngeretha ukinya tha ici timu ya Manchester City itongoretie na pointi 70 thutha wa ngucanio 29 Liverpool maria hapa ni akorwo igithako andu marainuka muri Juventus United
Cristiano Ronaldo muthaki umwe nona ati ukaga wega hugo Europa Leicester makuru mukihotana Leicester mathire nĩmaraingĩrire uri urego akini ndĩrori atiriri nikio uranyuma chance ya kuga atiriri ati Bukayo Saka men na deda kwari haju ya muchiri gani ro Champions League todo gushania twari nayo niyo atulimango no problem andå nä mendagwo rä gä å gacoka ikinya rä mwe thutha å kebanga wega å goka na nditi to nginya atä tå rä ugaga namba 4 yetu hapana nä tårenda competition ya gå cinda ligi na kuoya ikombe kå rä ti second round nä rä ti undu wa mweka so kaba kwaga qualify ore mwe kaka mno kaigwa humility njega ugo ubete ko mundu wa Manchester United that humility is not common mfans wa Manchester United tunawapenda sana muthina mbele kumiriria asa no maratoire hau na riu ndira tuthie tore andu magwitwo shabiki.com shabiki.com turakuhe 100% bonus wakoro kugira shilingi gana rimwe tukugira ka bonus kage kaigana rimwe nayo ni a welcoming bonus kuma hau shabiki.com ni ukuru ikirehe ibiturehera mathako matiganite maria marathi na mbere kuhanika nja ya bururi guku bururi-ini ona nginya guku iharo-ini citu cia matura-ini tukorwo tukimurika maundu maya ma shabiki.com na wedu wetikire ukuru ugitigwo na thutha nigo mugithi wa shabiki ugikura ukuru ugikurania na ithwe na ni ndakwakishira ni ukuona mauguni na mawega maingi maria marakorwo magithie makiando batana hamwe na munyamwino ya shabiki.com shabiki.com rure geithi na ujumbe tugitiri hari ni ndwe bonus yakwa ne ndaheirwo muthenya wa Friday ndekira heguca ni gukorwo igithakwo wiki ino cia World Cup qualifiers timu cia Africa iri kumitigarite tugukorwo tugetha ithano iri gukorwo igithii na ni timu cia North Africa na West Africa na kamwetu kuma Central Africa DR Congo magakorwo magithaka na Morocco Cameroon Algeria Mali Tunisia Egypt Senegal Ghana Nigeria ni kiuga atiriri timu icio cia guthaka ri turirikane ati Kenya rä mukego gigira thiini wa group cia mwisho ndiahotire uguo thaici ngiturathi thiini wa break ya KPL na tutiri na any international activity na muka twicirie keri as Kenyans where is our football heading to Qatar kama ile nane kia jetekeria tu ngeithia andu eri mwerekeri wakwa hena mundu ugwitwo Junior wa Githogoro amukira ngeithi mundu ugwitwo Zagi Shei mwana wa Mairunya amukira ngeithi mundu ugwitwo Kariuki haria Githorogia 45 amukira ngeithi mundu ugwitwo Maureen Njoroge mwana wa Naikuru amukira ngeithi my director mwerekeri wakwa ugwitwo Kevin Kamau pokea salamu mundu wa Liverpool pokea salamu ona aria othe twakorwo tukinyitana nao ona hamwe na mu my champion next co-host itakuwa Fari mwenyewe pokea salamu nimepokea salamu popote ulipo asante sana tushamania next Monday kimeke ukege ya kuradime akumenyerere na kwende Don't be bored. Get CyberSmart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Dr. Drew Mathenge, National Chairman wa the New Democrats, hamwe na Jimmy Kifake, Deputy Party Leader na Secretary General Honorable Frederick Muthakia na Hameba Anek ni marenda kumumenyithia ati gutigara korona gucenjia gwa ciama thutha wa party primaries.
Kira ori ukimanigia TND, the party of your choice. Neturenda kumenyithia riothe marenda kurugamana TND. Ati kwa yandikithia no kurathia na mbere na reme yandikithitie mabati kucokia form cio headquarter ya Kiama Thika Road thutha wa Safari Park kurigania na USIU University. TND, tuende kazi. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Nero e Poromatu Mama uraiguatea uraiguate Sayuni DJ Smile agitoihurereiria mwaki tukinyere mwena meri na Nyambura wa Kabui oka ndorwe cia rwimbo kiharo-ini tikitoje mwere na nikiyaga kale sumu mwigangaro live okomakata metha muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV okeganithia Sesheni ya Inoro